Aini nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũcakaya ndeto ya Kîeha ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiumbũka over the weekend, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte the entire country in shock, na oho Aini makeyumĩria na njĩra nene mũno gwĩtũrũra ruo rwao na kĩeha kĩao, oho makĩarĩrĩria ndeto ĩno na makĩruta mawoni mao, no mũno makĩremwo kũhitha kĩeha kĩao na maithori mao, na nĩ marakorirwo onao makĩyumĩria gũcangĩra ndeto ĩno ĩrakorirwo ĩgĩtrend mũno ĩgiĩ mũtumia wa DJ Brownskin. Rũgano na ndeto ĩna kĩeha na ruo rũingĩ mũno, Aini makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo magĩtũrũra kĩeha kĩao na maithori mao. Both male and female Kikuyu celebrities maremetwo kũhingĩrĩria maithori mao, matongoretio nĩ Lois Kim ũrĩa ũrakorirwo akĩyumĩria ahotetwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ kana this painful story ĩgiĩ mũtumia wa DJ Brownskin na the entire ordeal that happened. Lois Kim akiuga, my dear friend Jipende, why yourself because a relationship or marriage is not working. Run for your life, run for your children. They need to grow seeing you. You can be able to start life again when you are alive than when you are dead. Your peace of mind and dignity should be your priority. Blessings. Lois Kim agĩkiuga mũndũ eyende na kĩhiko kana relationship ĩngĩkorwo ndĩra work, it is better to just live. Gũkorwo ĩkinye handũ ta haha ĩrakinyĩte mũtumia wa DJ Brownskin gũkorwo agĩka gĩko ta gĩkĩ, na mũndũ ũngĩ onake arakorirwo akĩyumĩria nĩ Wangeci wa Kariũki, onake aremetwo kũhitha kĩeha gĩake agĩitũrũra kĩeha gĩake, na oho akĩonania onake ti mũkenu ona hanini, she is in pain, agĩkiuga hiki tu ya I'm not leaving my home sababu ya sijui nini will not help anyone. If you have exhausted your avenues of resolving issues and you are still hurting, why stay? Christ's death was enough. No one should ever die because of someone. Wangeci wa Kariũki onake agĩitũrũra kĩeha gĩake, na onake MC Jimmy Kajim onake agĩkiuga God will sometimes end a relationship for your protection. Stop chasing after a person he's trying to save you from. May God protect you from harmful hands. Onake Njoroge wa Gĩthĩnji agĩkiuga if it's not working, please leave. No relationship is worth dying for. Onake Grace Mwai agĩkiuga some people can watch you drown and succumb to your sorrow. Na ma ĩno thĩ ndĩrĩ tha na mũndũ. Onake Karibi agĩkiuga oh my God, hizi ni gani sasa. Onake Jabi wa Njau agĩkiuga marriage is not a gate pass to heaven. Nobody deserves to die. Magĩitũrũra kĩeha kĩao. Ona nginya Sarafina Salim onake akiuga if it's affecting your mental health, it's damn too expensive. Atipea mama maziwa, why I wish I didn't watch that video. Aini maremetwo kũhingĩrĩria kĩeha kĩao nĩ ndeto ĩno ĩna ruo rũingĩ mũno ya mũtumia wa DJ Brownskin, na othe magĩkiuga atĩ no one should ever have to get to this point, na magĩkiuga atĩ whenever the relationship kana marriage is too damaged kana nĩ ikinyĩte mũico, kaba ũkorwo ũkiuma kĩhiko-inĩ kana relationship ĩyo gũkĩra ũkorwo end up in a very very painful situation. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.